Wiragwo murimu mwega ni kionereria na niguo gukorwo mari kionereria atongoria matiganite na atongoria a makanitha ni merutire kuheana micara yao kuri kamiti iria irathundurirwo hari kungania kigina gia kuhurana na king'uki gia coronavirus. Na muthenya wa umuthi MCA wa Ishagaki Charles Mwaging'ang'a ni rutire kuheana mucara wake wothe wa mweri uyu wena kuri kamiti ino aritajire imwe ya kuyukia ritana ria president kuria a Kenya na andu a wendi mwega guteithiriria kibesha kana kiria mundu angihota hari kuhurana na king'uki giki. Nikiondoka muthenya wa umuthi ngende kunyitana na task force iria iraneanwo ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga iko igitengerania no horo wa murimu wa COVID-19 coronavirus na muthenya wa umuthi ni kuhinyiriria no ndaiga njiganire ngineane mucara wako wa April. Charles aheanire marua kuri wabici ya karani wa bunge ya Murang'a makumumenyithia ati mweri uyu mucara wake wothe uneano kuri kamiti ino. Ndakugweta ndigukunie ndiri wa national government urio nginake no wa national government na tondu task force ithondeketwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ni nambere na kwamukira kiria giothe igiteithio nakio ni muingi. Na kuo kaunti-ini ya Kiambu mubunge wa Githunguri Kago wa Redia onake ni atacokitie ikinyota riri kuria eranire mucara wake wa mweri uyu ugukorwo ugitumika kugurira aikari 165 thiini wa gicigo giake kia ubunge irembeko cia maniuru niguo kumagitira na king'uki gia coronavirus. Ni nguheana mucara wakwa wa mweri umwe wi wothe kuri uhoro uyu wa guthondeka mask. Ni tuguthondeka mask ta 40,000 kinya 50,000 na koguo ni tugukorwo tuhotete population ya Githunguri twina 165,000 people aria maikaraga within na aria matari within it's 165 na koguo ni ndireciria in 2-3 weeks time ni tugukorwo tuhotete guthondeka mask cia kuhe community itu yothe. Nayo ngwataniro ya makanitha matiganite gicigo-ini giki makiranira kuruta gicunje kiria monaga makanitha-ini niguo kunyitanira mubango-ini uyu maritio hindi ya kuruguria mubango unyitanirine na mubunge wao na gikundi kia andu aria magacirite gicigo-ini giki. Na kiria kinini tungiona kanitha-ini different ni tukuheana tutume niguo andu matumirwo mask andu a Githunguri na niguo mahote kuheo na niguo mahote guteithika na o mundu aheo ni wega maigue mundu athike agekira na toguo twa instructor ni ndagitari ha agekirwo wega na tukigura tukagura uria aria mekuhota kugura ukagura no kahuthira na njira iria yagirire. No ona kuhana oro uguo thirikari ni uritio kugathika mitaratara ya gutigirira irembeko iria irendio kwa uingi guku bururi-ini ni ikinyanire ikiro iria ciagirire na aria maraciendia ni marathingatithia njira cia utheru. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Maina.